Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya ũfungamano kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo amemba a Kamwene macemanĩtie kwarĩrĩria na kũbanga maũndũ marĩa megũtindĩka nĩguo matabanio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Kamwene kĩombirwo thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku gĩtongorio nĩ mũteti Jeremiah Kioni na Martha Karua arĩa makoretwo mwaho-inĩ wa Azimio. Ti kĩama tondũ tũkoretwo tũkĩũrua nĩ kĩama gaka nĩ gĩitũ nĩ Kamwene. Na mwene ũcio nĩ agacoka amenye mĩbango ĩngĩ yothe. Na andũ matigeciragie atĩ tondũ twanagĩa kwarĩ Uhuru kwarĩ Kibaki tutaragĩre gũtũtarĩra ona gataranjomo ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ti 63. Atongoria maugĩte itanya nĩ kũrehe atongoria na ateti a Mount Kenya hamwe na kwaria na kayo kamwe ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ona kohana ũguo kũrĩ na mĩtaratara ĩno ya kũrehe mũingĩ hamwe ĩratabanio nĩ atongoria a Mount Kenya kwa mũhiano mũnini wa President Rigathi Gachagua. Tũnyitanĩre mwĩthĩ na mũkũrũ andũ a mĩthemba yothe. Ũũ nĩ wĩra wa Harambee. Tũnyitanĩre tũrĩ andũ a Mount Kenya. Tũcoke tũnyitanĩre na andũ angĩ a Kenya. Andũ othe a wendi mwega tũrũgamie bũrũri. No njugire tũramba kĩondo twambe twĩ mũciĩ tũgĩcoka kumagara nja. Nĩ morĩtie andũ ethĩ mahĩmbĩrie maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ na kũngana na gũteta rĩrĩa mahinyĩrĩrio kana icigo iria maumĩte ciahinyĩrĩrio matekwĩhoka ateti arĩa makoretwo magĩteta. Mũndũ ũrĩa wehenirie atĩ aciari aitũ marũĩra bũrũri nĩ mbara nĩ yathirire. Arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ mũnyite o rũrĩrĩ kana generation nĩ rĩ itemi rĩayo mbara-inĩ ĩyo. Koguo inyuĩ mũciarĩtwo thutha wa Kibaki mumenye gũgĩthũka nĩ atĩ inyuĩ mũtirarũa mbara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũo. Na gũtĩ mũndũ ũteka mwene gake no acio angĩ matiũragua. No mũndũ wa Mount Kenya mone kabamwe mbue kũgwa. Tarũ ndĩronire andũ ma Coast macemanĩtie na ndĩnaigua mũndũ wa gamba. No rĩrĩa ithuĩ twambĩrĩrie gũcemania na tũgĩtwa Kamwene tũgĩta Kamwene nĩ ũkũigua tũkĩũrua nĩ atĩa mũrenda. Gũtirĩ ũndũ turenda gũcira ndeto citũ. Atongoria nĩ moete mweke ũcio gũtetia ũmomori ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos makiuga President nĩ ahenirie mũingĩ. O kĩrĩa akiuga gakorwo mũndũ akĩte kwene nĩ wokarĩrĩria andũ acio meke atĩa meiguane nĩ twanyitanĩra. Ũngĩmomorera andũ mega no gunyumba atĩa thutha wa kuma promise. Ateti matiganĩte a Mount Kenya ona gũtuĩka marĩ na itanya rĩmwe rĩa kũnyitithania gĩcigo gĩkĩ maragucia na mĩena ĩtiganĩte kĩũria kĩrĩ kana ihinda nĩ rĩgũkinya othe moke hamwe na kwaria na kayo kamwe.